Kigomano-ini kiria gikuhinguritwo ni minista wa urimi Mwangi Kĩũnjũri, arimi ni mahuritwo njeki kuhitukira kimanjika gia ciringi Birioni 9.8 cia guteithĩrĩria arimi aria moreirwo ni mahiu mao kuumana na ng'aragu. Kuhitukira mubango uyu, ariithi riu ni maragunĩka na moguni ta uheani wa irio na mai, uheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuri mahiu mao, na nginyagia guthamirio mahiu mao icigo-ini iria iri mahuti hindi ya riũa. Is also intended to provide resources for the purchase of animal feeds, provide water, procure animal health care services, or even move the animals to areas with the better forage to cushion them against fierce starvation. Ningĩ minista Kĩũnjũri ni aheanĩte mwĩhoko kuri ariithi othe, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ gĩgũgayanio na njĩra nginyanĩru kaunti-ini 14 ũrĩa ũrĩithi wa mahiũ ũtwarithagio na njĩra nene. As a collaborative effort between national and county governments with the intention of providing the much needed financial resources to the pastoral communities in the event of a drought and protect the main assets of their livelihoods, that is livestock. Mũtaratara ũyũ wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2014 kaunti-ini cia Wajir na Turkana, kuria makiria ma ciringi milioni 700 ciaheanĩirwo kuri makiria ma ariithi a mahiũ 32,000 niguo kuhurana na ng'aragu. The program has since expanded and is being implemented in 14 ASO counties as a collaborative effort between national and county governments. Mũtaratara ũyũ ni ũteithagia makiria ma andũ 80,000 na mahiũ makiria ma 66,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria, rĩtwa rĩakwa ni Wanjikũ wa Kahiũ.